Oh my. My name is Daniel Kimbari. Yeah. And here is the Two gentlemen. Yeah, the girl that has pirates. It sealed itself. Yeah. Oh, the guava, but the carabash. Carabash ni kaihu. Oh. Mundu wa university ni mumakanje. Na they were 6. They were 7. Maheni. Kai. Ni mundu wa makanje ni mundu wa secondary. We were at undergraduates. No gato dina mundu yodoka nayo. And today we are here. With these two ladies, beautiful ladies. Yeah. And in this praise, we got Guerrero. Glorify the Lord. Yeah, we glorify. Yeah, magnify. Karika. Nakumbuka nyakati. Yeah, zilizoko. Moga karika katika moga wate. Karika. Wagani hao. Karika kitabu. Jeria marahuja. You know, karika. Akaya. You know, I don't know where you are catching. Akaya. Oh, no, if you're getting. I don't know whether you are getting it. Well, you are getting. Wokolo metabo ini ane kyo Kiega hamani tamako jitago Daniel Kaburi. Na guko tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihoke kuna ni Ngai mumando na ndakoragwo ahana mundu wathi Ngai twa murathige muno erori ametambo ya nikio Kiega inyu muthiaga channel ini ino itu mugatushare mugaturaikira mugatusubscribera na mugatwandikira thamaji Ngai twa murathige muno na njira nene na ya magegania. Oh yes. Muthenya wa muthe ndacererwo ni Timia. Timia. Ndacererwo ni atumia meho male tua. Okay. Atumia taru ni mutumia munini. Tumia munini uguo. We know dagete miaka yake. Is it now that name? 42. I think it is that name. 42, yeah. 42, yeah. Uratheka haha. Nyai na ithemba. Ihi ciake. Kugu ni muthiagu. Ona tikimwe. Icio ni nyingi. Na ndecioikaine. Na ni arata guku mitambo-ini no. Na mano kaigitiria mbere Ngai twa murathime. Amina. Na Jeni. Ngai twa mwike maundu mega. Amina. Turugamirwo ni kambuni ya Celtic Homes in Edia Amigunda. Ni matusupportaga muno guku. Yes. Matata maya toke ni taishi muno tukihuthira. Ni athuriaga. Marathimo Celtic Homes. Mugunda yao ikuria na nyuki. All right. Na ni 25 minutes kutoka kwa Rami main road kuma tauni gina nyanyuki 50 by 100 maredia 250 pesa kidogo. I'm telling you nuthu ni 750 ike mwana 1.2 ofisi ya ustikire hali ya Roiro Avenue House room number 20 mali namba ya simu of course 0720 699 701 kuna mai kuna vitima kuna police station wathikiriria ru tukona atiriri twitarume handu hakuongerera mutumia ungiri ongerere Kiega kana 750 nyongerere Kiega ni kwagiriire toro no nyongerere takwiro mutumia kana okuri ariaga agithukumaga alafu waje avuginya tari yoroka gukurwa isi iguru iri kuretoria atiriri riu nona bauga haha tutikugia mutumia ungiri kuguru turimenyi guikara single forever kana todo musico ana yo aje kuika advert tene tiriri tu haria hakinya hakinya kiritira atene keigire riu no nginya keige keiga ginya na kiria na by the 50 by 100 makiadia 250 that a very fair price, very cheap in cash na installment ni 270 no wakire ho kahora na tikuga ati no gikorwo
wina ici ndukuriho kahora ungi alafu hende yo riu woya na installment ri ufati kuriha na how many months 6 months 6 months nicio rogerera only 20,000 I'm telling you ani marumbwiti andu na njira nene rubuzi ni andu afata ringi ri no nyuma we ohikanetie we ohikanetie na riu tikunyitite ogwo we ohikanetie andu haru no imagine ati ni ndirahikirie koi rumenye ruweigira umenye kiria athiaga mitambo-ini kugoca thaa ithatu akainuka rucini na ni arongithia imagine acha jikaga atiri thia na ngenge ngamiga hau yarira ngoya tukamba tukauga uramita ino ya kwamba kurenga cut mwana ukamuongithia wamuongithia akahorera kamwira aririte ningi ni wagoca nyimbo ingi riru na kabakea ikabakia andu hariri hautindu ukihura tuthimu ni muinukie cut kabakea wakire ciana ici cia mbere ici ciroka ri abotigane nacio ni ciethe ungi uri utari na gwake kana tiguo asa tiguo tondu riu ri akuone hinya muno kuona no hinya kwaja wana kinya twana wantu ndokae ukiko leo tuli ate ne wantu kinya twana wantu iwe kamwe ni kege gai twirere no wana gutha kuma tu no menye ugithi gwethera gaka kambere irio ni hone iraga gake ona umenye nigetha gaka kambere ugethere ri wathia gwethera ciaku cia nda hende yo irio cia rwiga rumwe sawa na hende yo kiona kambere mundu araria hake ni nguingirira reke nyingirire au ate ni nda na kuona kihiko ti nda buzi twi mitambo-ini aya waboi uigo muci alright tondu ni kwa turi na twi muciiri ugithi ha kugia gaka kambere ri andu ingi matiathiaga kwiyethera wathiaga gucaria wagiriru wa muturire ni mwene ndetwarire ndiendeire ndakwira atiriri ni ngui rutika twi mitambo-ini he kaimoji karaugi atiriri atikane kagani taki ndu itiwe niko tinira mora ngithirikana mwana mureke thinike alienda kumwaga nje nikarudisha okay atiru wendendaga ati ndecira ta ndonire kaimoji kau karia karauga atiriri ati weri ati ndeciritie maundu maya no ndeciritie maya macio no aitirire thiini kana mari maitirirwo nja kana mari maitirirwo nja we mwene akimatindikiriria thiini kiuga maitirirwo thiini koguo rä okorwo nä gå thänä reke thänä ndä wika na nä mwathakara må no må sijui kama mumenot nä mwä rä two aca tå tiä twakwa tå manyåmba twoka gå twakorwo ndakwä ra mwagä rä te ni ngai okay you guys mkoa sexy we are really appreciating that ni bebe ni mom of twos maana kwanga hivi yeah the weakness is being smart yes ngwire ni tamaka nä ngå thondeka rä rä ngai atåteithie tå thondeke kä rä a itĩiria nene rä mwe tå karagia tå rå gamä te rä mwe tå karagia tå ikarä nä å ndå wa nä å ndå wa kä wega gä kä gä konekaga tondå amwe itå tå tiriega na igå rå na thä awä kanakerio nä kä ro gũtirĩ tuoka kanakerio nä kä ro ta nyoni nokaiciria njä baithä må nakuanga sawa. Thank you so much. Thank God. We really appreciate it. We thank God. Yes. Maisha inawapeleka aje? Si mbaya. Kung'ang'ana tu. We thank God for everything. Watoi wako aje? Watoi wako poa. Wako wazima. No turehang'ia pio. Mababa zao wanadai aje? Baba wa mtoto wa kwanza anashughulika? Siori keki. Skip. Yeah. Skip ad. Skip ad. Yeah. Skip ad. Lakini wako safe.
Watu wako safe. Watu wetu wangu wako salama. Wako sawa, rent ushalipa. Nake. Kama umelipa, sema umelipa. Nake buzi. Tikoega. Bado unakaa ile nyumba yako ya 1500. I'm just asking. No, teachers yogagirwo hau mbere. Oh yeah, the question yeah. is questionable. No tugukiriha. Ayena hinya. Wini. Ndo na mĩakewe ngiri. Ngithe ndagĩkũrĩhĩire. Yes. Ngai mwenyewe. Cihana atĩa? Nĩ horeru taki. No ũrendia mũthanga? No ndirendia mũthanga. Na kagoto. No ndirendia kagoto, mahiga. Fubi. Na no ndirakunũra. No nĩ ciea. Kana uma kwe nawe. Ndio na mũcigo nĩ kunũragwo. Ona wa Fanta. No ndiracuo kana marori. Akĩrĩ wega. Ngenete mũno. Ũragũciuga kariu ciana icio cirĩke. We. Niĩ nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ rĩ, nderorire nyamũ ĩrĩa twekĩte nawe last time na ndĩracoka ndĩrora nyamũ ingĩ twekĩte na kũi na kũi nĩ mokaga gũkũ makagoca mũno. Sijui. Kũrathime kũi. Amen. Magocaga na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua Elvis. Na Saimo wa Kibu. Na Saimo wa Kibu. Na Jacinta Favored. Na piano. Na mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Favored. Yes. Mokaga gũkũ makagoca mũno. Miki matajitaga. Rĩu ndũngĩgĩta kĩrĩa. Mũndũ utamenya harĩa kĩekoragwo. No arĩa mbata kũrĩa kũrĩa. Nĩũrona Facebook mbũri cio ciĩ nyingĩ no kagũika hinyirio hau. Gakũra ritho. Rĩu kĩgoco kĩu rĩ. Kanyama kau hahĩndĩ kandĩkagwo atĩrĩrĩ. Ukiingia chama usikie wanatoanga 10,000 after every 1 hour. Ugeragia kumana. Ũhinyagĩrwo uitagĩrwo. Ũkũgare ngiri 10 mweri. Wewe after every hour 10,000. No itha. Na nĩ ũingĩrire. Ũguo kũingaia mũrathime. Amen. Rĩu rĩ andũ nĩ ndĩramahũrĩire thimũ ndĩramera moke tũikare haha twaranĩrie nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo makĩgerera mathĩna mahana rĩ. Kuna madha alikuja hapa juzi na kuna mtoto mmoja na actually ena kawira arutaga wĩra wa kũruga cukuru ti mũndũ ati ukiri na thĩna ona mwana mũnene mwana ũrĩkĩtie 8 secondary ona kile na mwana ũyũ rĩu nĩ aragĩũkĩte gũkũ kũnjĩra ũrĩa andũ maragia tiena mathĩna maingĩ mũno ndarenda gũka kamera-inĩ rĩu twarĩkia kwaria nake ndĩramwĩrire we ũthiĩ ũcokerie Ngai ngatho na ũthiĩre Ngai nĩ sorry tondũ atumia mekuo mena ciana 4 wiki ndarĩ wĩra arutaga ũkoraga rĩngĩ thĩinĩ wa ciana icio 4 hena mwana ũrwaraga nyoranyita yes ndamuririkana we wĩna ciana ciaku 2 na marĩ okuo ndĩrona atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndarehĩtie nĩ arekĩte wega mũno no kwĩna atumia ta acio aingĩ muno urakonda ina thĩna ũcio mũnene no nĩ ona tarĩte thĩna mũno nuranyita ĩtondũ mũndũ nĩ arahota kwĩrĩhĩra nyũmba nĩ arahota gũthomithia mwana cukuru no thikĩrĩria na mũndũ ũcio ndararagira tondũ ona rĩngĩ mainũkaga marĩ ahũnu ona ndararagira nĩ mũndũ wĩ sawa no arakĩaria mathĩna matigaga tondũ ona kwa mũthamaki gũtigaga gĩtangari tarĩ ona harĩ ũngĩ tũraragia nake mbuzi mutumia ũcio ena mwana ũbatiĩ gũkorwo akĩjoin secondary ena up to now ndajoinĩte secondary na agĩte kũjoin tondũ rĩrĩ andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ kwa hinyĩrĩka kũrĩa gwĩtagwo kũhinyĩrĩka nginya warora mũndũ ũcio rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ona ingĩgwa nĩ kũmũteithia ingĩmũteithia atĩa mũtumia arakwĩra nyũmba nĩ hike ena kana ka mĩeri I think it was 10 months na ena kangĩ ka grade 4 na ena gaka rĩu kabatiĩ kũjoin secondary ena mũthuri ndarĩ na mũthuri she is a single mother rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona ingĩkiuga reke ndĩkĩmuoe mwana ũyũ ĩ tũgĩikare nake nĩ ũkũhota family ĩno yothe ũngiuga nĩ ũkũmarĩhĩra nyũmba rĩ ona ũngĩmahe irio rĩ kũringana nginya nawe na mũtũrĩre waku rĩ no ũmaheire thikũ 1 kana thikũ 2 kana ona ũmahete mũno thikũ 3 ona no wage kũnoga wage rĩu ũkaragwo kũmahe wa mũnokora wa mũnokagera kangĩ na ũngĩmarĩhĩra nyũmba rĩ no ũmarĩhĩire makwaria mweri ũmwe na ndũrakora mũndũ ũcio nĩ nyũmba ya na nĩ nyũmba ya ciringi 3,000 tondũ no ũmarĩhĩre mweri ũkarutĩrwo maeci akamarĩhĩra ngiri cigana 3,000 karigwa ũkona atĩrĩrĩ nĩ mani kũrĩ andũ makoragwo na thĩna
kwanza single mothers no buzi soka ugatiriri soke ukore mundu ucio ri ni ari kana athia thibitari uguo to maundu tatu ruo njire ru mathina ma muci ucio makoragwo mahana atia wona na rĩngĩ ũkore atĩrĩrĩ ona nĩ andĩkĩirwo ndawa iria mwana anyuaga o mũthenya nĩ kũrĩ ndawa anyuaga o mũthenya nĩ kũrĩ rĩngĩ nĩ athiaga kemo na mwana ũranyua ndawa o mũthenya under diet yes uje mundu akariaga apple 4 na mutira afford ginya irio cianyu agacoka akanyua o gatire ya 200 no andu mena mathina maingi muno andu mena mathina in fact ne umagira we we atiriri kai nie mathina mathina no wathikiriria andu arĩa tatu igwa mathina maria mena mo ukona ai augo buzu gwatina nikio arĩciria twite ona atarĩkĩtie rĩ ndateyo na ndamiri mugwanja ni ngũcienda komagũgikia rĩu nĩ kĩndekaga ndaingĩraga online ndagereire gwethera topic twa mundu uria wina thina fiu nigetha nyone ta ndi mutongu ta ndi millionaire mutukaigwo mutumia araheana mathina akamaheana uria muthuri ucio anjikire akihura ajuna ngaga ndi na ndandire na gwaguthia ngategwa koguo hari ka chance kangige kuheaga atuheaga tondu riri nie ni ndatigwo nyumba iria ndaikaraga ri na mwana wako itano yo ri no yo ndi kana ni struggle ri at least I'm paying nie ndia hurirwo nie ndiekire tu maundu so ona gutwita haha ri hari mundu uma kwirege gwiciria kwiyuraga na nde kwiyuraga kwi mundu gukinyite mwisho akona hatiri fata wa ciana hatiri ki na no kia tuthikiririe one taruga hangio ko mutumia I'm sorry to say this utagiaga twana ari tu maundu turia geragira uria rumagwo uria cinuragwo uria tumia broti atuma twana tawo mamwira riu ni guciara ndugutuma ciana citu ringi mundu wi haria wina ciana ira struggle kwa ciana ciake irio no ni mwega muno na aturie maruire ngai thengio I imagine kafani ndina twakwa ndira struggle na tuo tondu ngikienda kwirwo atiriri thingagie ciana na ni itagiaga ni kuri mundu ira mundu ni guciara gucoka gutuma ciana ota si mara moja nona hindi ndakura ndikaraga nyumba guthikirite these interviews murehaga na ni mwikaga wega muno nginya ndoya moka kwiyari he mundu onaga tari mundu oka kwiyanika na ti kwiyanika bia sure papa sire rigi ukaga nayo interview ni tio igakombisha kwa mwena uri ungi kwi mundu thikagirire these interviews na agateithika he mutumia ugire uria athinikaga athamaga broti agathie nginya ona gataikirio roho wa kunyara wa kumenwo tondu kuria thie no arirumithanio na kaundu kariko kau tondu kuria thie ri ndegutuma mwana tondu kuria kungi ni arumirwo ni gutuma mwana no riu guku kari ni kwĩikaria na kina tondu akwenda twana ri twana taru muthi uyu ri ni tidaga nyumba nikuo twana tokana ni ndakanirie shera ria gwakwa na ndamakanirie ni riri tondu no nginya nyambe njira wakwa ndigacoke kuona kwene tondu kundu kwina ihe uri muonaga kuo arigira gothe ithatu arika homework ri koguo nigetha nine gap ino ri ndigacoke kuona kwene na ni ndigacoke kuona urehete iheke nyumba riu mutumia uyu ri ni undu wa nene cina kwenda ringi twana ri kana kamwe ringi akona hau ri no ari misi guthie kurehera kana kindu kurira kindu ati he broti imwe arumirwo tondu ni arehire mwana juice na ndiari augire ndiari hehu na ndari na intention yo the ahe kana kare ari gakirwara githuri na gikaga kihingana augaga abindirwo athame ona ndetirie ginya deposit ni uri arumirwo ni mutumia ucio ginya erirwo ni wokumurihira thibitari naugaga ginya eraga ngai akiriha thibitari yo mothe ni ureke ndehe thibitari na ruo ruru ingi nayo ngaramera yothe nguthi uhe mwana mutumia ucio ndarikire interview tikitageri kana yari chano iri kumutumia ndarikire interview ni aremirwo fiu ni kumirikia ona ndonire mundu ni ruo ruritu ya ndonire muthuri ungi ngari-ini Nissan-ini tukeinuka na Ikurwe ari na kana gake atware na twana riu ni ari na uria ndu uria ukamoka kwendia tuthiti na ha hena mutumia ungi nake hena kairitu wake kaonekana kidogo ntaga PP2 uri ma oyo akioera twana twake thiti na mithigwitiri ona gaka kangiri no kwenda za muciari ta muciari ora kujuragira mwana ni akura ni arenda thiti ndariaga taicio itoi agita nigetha guhere mwana muthigwiti muthuri akageria kwaria githungu giki mutumia arari like kegere bullshit yeah you want to kill my daughter the only nigga only daughter ni reke nguire niona mwana ngetinda hau utare wako ona gikonde ngukundirare ungimuhe na kuni yuri wewe ugabu ndenda gukwirwo
ma uhingicithanagia maathani mwana ucio agaitu kidogo tu hivi ugakorwo nĩ magambo wĩgĩrĩrĩirie rĩu mwathani nĩguo ciana ci njega rĩ ciana nĩ njega na ciana ikoragwo ci very innocent very very innocent no he handũ waria wauga atĩrĩrĩ ahũraga ndĩ mũritũ ciathire ciaikũrũkire no ndũnauga atĩrĩrĩ ndambaga kũmũruma ngui wario maũru ma mũthuri okay arumwo rĩ ndamũingate kana onawe ũkĩnume vitania nini I did gentleman don't fight a lady vitania nini ndeke ngwĩre mbuzi ũmũthĩ ũyũ rĩ mũtumia ũrĩa waku na ngĩgwĩka atĩ arĩ solution ti kũmũhũra na ũramũhũra tondũ nĩ ũramenya that's the only na nĩ ũramenya atĩrĩrĩ kũi ĩyo noyo ũndũ ũrĩa mũtangĩbicanĩra kũrumana nĩ mũkũbicana no haro kũherithania we mũimĩirio nake anga mwakinya kũndũ gwĩka atĩa no mũrĩherithanie inyuerĩ no haro nĩ ũmenyaga ndamũhũra nĩ ndamũnina hinya tondũ ndangĩfight okay mwenda kũrorwo ai angĩkorwo inyuĩ wĩra wanyu nĩ gũkĩrora tuga haro atigĩrwo irimũ ciĩkuo kĩrĩu nĩ ciothe rĩu wĩthikĩrĩrie ngwĩra kaũndũ kangĩ mũndũ nĩ kamĩmi na twarĩtithie tũcio haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ ndaigua uga mwarithanagĩria irio tianga mũcokanĩrie niĩ njĩra tũtingĩcokanĩria nawe niĩ Daniel Kamburi nĩ rũhĩ rwake we ndũtinde ũkĩgamba ũkũgamba ũrie kandĩ yarĩria no metũturagwo mũno tũkĩarĩria mũndũ ũkirĩte I care less koguo thikĩrĩria we ndũngĩnjokagĩria ũnjĩrage ũnjinũrage na niĩ rĩu nyanjie gũkwĩra hihi ũranjinũra nĩkĩ na ndakwĩrire atĩa we ndũgambe we gamba no thikĩrĩria wa kerĩ niĩ ndingĩkũherithĩria irio aca niĩ ngũherithĩria irio kwanza ũramũima irio na hena ciana tiga ciana ndakũra niĩ ndingĩkũherithĩria irio na niĩ ndiregaga irio ona point uma hau ha mũthuri atĩ ndekũrĩa ũkana toro ndute mbia njoke ndege irio we nĩ wokũrega tiwe niĩ ndirĩ ndarega irio atĩ rĩu ndĩrakaririe hau ndingĩrĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ rũgũkũ hau na nĩ warũgũrire ndorete ũũ wagweta hau hakũrega irio mbuzi ndaririkana he hĩndĩ ndatũmĩtwo nĩ mami twĩ gĩcagi ngahoya ithanwa ngĩthiĩ ngĩikara no ndakorire rĩrĩ ũini ti hĩndĩ wa njema ũini wa njemire o gatene ndakorire makĩina kũrĩa ndatũmĩtwo kũhoya ithanwa rĩ ndakorire makĩina rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ nĩ ahete mũgate haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua nĩngĩ ũndeithagie na ndoima thĩ no baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene rwĩmbo rũkĩndaha ndacoka ndaririkanaga thaa ithatũ cia ũtukũ atĩ nĩ ngũtũmĩtwo ithanwa hĩndĩ ĩyo brother yakwa akĩrĩagĩra na kwathiĩ na matũrangũ ndacokia ngĩmera atĩrĩrĩ ngwĩrĩtwo mũhe ithanwa nĩgerirwo tene ndacokia ngiuga rĩu niĩ ndathira ngĩinũka ngĩthiĩ ndakorire mami arugĩte ngima na nyeni ngĩthiĩ njemete ũguo ngekororithĩria thutha wa nyũmba wĩra ũingĩra kũingĩra rĩ mami ambaga gũtandĩka ũtarĩte tondũ ndekwenda irio iria ũkũrĩa rĩ akũhũre ituĩke maĩ gũtuĩka maĩ ngĩhũrwo ngĩcoka ngĩneo ngima niĩ rĩ no ndĩmĩrĩe rĩu tondũ nĩ ndĩrabocwo ndĩe rĩ ndekĩraga kanua ngatanuka ngamĩikia na haha na thiate ndĩ mũhũnu ũnjĩ ũraherithia ũ reke rĩrĩa nderirwo atĩrĩrĩ atĩ ũkĩra ĩ ũthi toro gũkĩra rĩ kĩmanjĩka rĩ gĩkĩgwa ũkĩhũrwo haro ĩngĩ ndakwĩra ndarurumirio wahũragwo nĩ kũrĩra ũkahũrwo nĩ gũkira ũkahũrwo nĩ gũkira ũranyihanyihĩra ũ ũkahũrwo hana torekũrĩra no ũrĩa ũcirĩte nĩ kũng'athia kwanza ndaringagwo tati rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ona ingĩrakara ndanuka ngĩmeragia ũgĩthikĩrĩrie ũgũkwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩrega irio niĩ nĩ mwathani wa nyũmba ĩyo mũrĩe na mũnyue thabuni mwega ũranunga wega maguta mega nĩ mĩkaga sure
tissue iria ndagũra nyũmba ĩyo Wahũthĩra. tini ndahũthĩra nĩ cianyu no thikĩrĩria na gwakwa nyũmba gwĩ cioro igĩrĩ andũ gathake na nyũmba ĩna cioro igĩrĩ Nĩ tia ciringi 2. nyũmba ĩyo ĩna irio ĩrakuonia ĩna irio Rĩu twambie kuga mũndũ nyũmba yake ĩna cioro nĩ kwaria tũraria ndĩona nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo cia nja na nĩ mũhari ingĩ gũkĩra igĩrĩ nĩ kũrĩ cia nja nyingĩ ta rĩu ũngĩkorwo ikaraga mburoti ya cioro mũgwanja na no igue mũndũ tigatĩrĩa nĩ amena nyingĩ arabu rĩu nĩkĩ hau ha mũhari ũreka ũũ cioro nyingĩ Twĩrirwo ndwairwo oro kanyũmba nĩ ka 1.5 abathikĩrĩria nĩ mĩkaga cio nyũmba ĩyo ĩna tissue na nĩ mũrarĩa mũkahũna nĩguo ona we gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ thĩinĩ wa nyũmba sure no anyita ingĩmenya ũrĩa wendete no menye ũrĩa nyendete rĩu ngũrie rĩu ithiĩ ingĩkũringa rũhĩ rũrũ rwakwa rĩ ingĩũkĩra Tarĩ nginya twararĩ oi mai ndaigua kĩũndũ gĩa gũciũra tindika nĩ ũndũ wa gũkĩra tene hangĩgwetwo twara mũndũ nĩ okĩraga tene ngwenda gũkũra atĩrĩrĩ atirĩ na thĩna ngwenda gũkũra atĩrĩrĩ mbara ingĩ rĩ ona itiendaga kũingĩrĩrwo nĩwanyita nĩguo na ona mbara ti solution wagunĩka naki no ũtimwo na ũkũdiscipline no ũkĩmenye ũkĩtwaragia maũndũ mangĩ opposite tondũ rĩrĩ ona tũkĩũragia wagunĩka naki rĩ ũringĩtwo ta hiti ona tũkiuga mbara nĩ ya irimũ rĩ kũrĩ ũraringwo ta hiti biũ nĩ ũranyita nyende thithimũkũ no mbara ndũrĩ na igĩrĩ mbara nĩ igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩ ũranyita mbara nĩ twice mbara nĩ igĩrĩ mbara nĩ igĩrĩ rĩ nĩ mũthuri ũho twathomaga nake mbara nĩ igĩrĩ ya mwĩrĩ na ya moko wĩcagũrĩre ũkwenda ĩrĩkũ tondũ rĩu ndũngĩkĩngiria ngũhũre ya moko twathiĩ ya mwĩrĩ ũnjĩrage atĩrĩrĩ njokete gũtuĩrwo nĩ haha mũnyiginyigi haha ngaigua mũtwe ũkĩringĩra haha hakuhĩ agambagie kanĩgetha nĩguo agamba nĩũranyita ndũngĩhutia ngĩgambaga ũguo kana ũnjĩrage atĩ nona haha ndaigua kĩũndũ kĩho kana ũkahenagia ũkanjĩra atĩrĩrĩ thikũ ciakwa ti njega na biũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ wanjĩrire ũguo Friday no mũthĩ nĩ Monday ũmenye rũciũ agakwĩra atĩa agakũririkania Karo mwachatĩte nake mĩaka 5 mĩthiru kwanja ndaririkana ta njĩra Karo ũkageria kũmwĩra ndeto icio irĩ citiathirire aca igĩrĩ ciathira takoma itanarakara koma itanarakara mũthuri ũngĩ mũrata witũ nĩatũmaga tũtheke mũno rĩu nĩ athuri arĩa matondoiraga rĩu nĩ makoretwo mahĩtania na mũtumia wake no rĩu mũthuri rĩ mũtumia akahama gĩtanda-inĩ agakomaga harĩa metha-inĩ rĩu ũkaga twĩra atĩrĩrĩ my wife rĩu kwĩrĩ ũkĩrĩ arakarĩte akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩramwĩrire kumbwa yeye twarĩ na mũgĩko arahurũka aigua atĩ ndĩarakara ngĩwĩra amajendera ndamwĩrire ona njĩrĩga karuo na nĩ mũgũtheka nĩkiuga rĩu twĩna mũratha yake haha nĩ ũramũrĩkĩria aigua anjĩra kũrĩ umbwa yeye nake kaũndũ kau nĩũranyita na ũndũ ũrĩa bani thiĩ kana nĩ mwĩ andũ arĩa matondoiraga akĩina ndatondoiraga gwĩtigĩre Ngai biũ mũndũ ũcio kana akĩhoya mũndũ ũcio ndatondoiraga no akĩaria rĩu rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ we rĩ wathiĩ gũkoma metha-inĩ waherithia mũthuri ũyũ na ndaraumũkania no menye rĩrĩa kwĩ matu rĩ rĩrĩa kwĩ matu nĩ mahinganaga rĩu biũ
Kai. Karurimi ni rurituhaga. Riu we thikiriria umugiri indo ciake kwi matu. Oi mai. Ahingane miena yothe. Nĩ ũkũingara. Muthiri ungi. Ngata. Muthiri ungi. Wari murata wa babai. Ari fundi aheagwo wira ni babai. Riu ni nderagwo ndimuhurire thimu ndimurie. Niki marenda. Ngoro ni mahiga kana thimiti. Indo tiria twakiguraga Safaricom igana tutari gukoragwo na kiria cietagwo ndu ici. Minutes. Wamuhuragira ukaigua kwera. Daniel. Oi wathi mukaba. Au tu. Ndio baba ndido gasa kuja. Nutanyera ruharithetie muthuri tocio. Kuna kugatiri. Ari guthaitha thaa cigana nengera tu. Mai. Ore aguthaitha ri. Please. Tana umwe tondu ni mukugiana muno. Angigaguthaitha ri akiri kenda. Umuhe kanya. Gagutungata. Nona riu. Please. Kale akerekia police ukamwira oya. Wetere atinde akigiyika. Please. Riu njire atiriri mundu uyu ri waga kumuhura bara ya moko. Riu nake ri urenda umuhure ya mwiri ni getha muci ukigie na thayu na muci ukihorere. We nawe ni urirwo ni mutwe na uraigua thiurura. Ndramenya ni ati uraigua. Na hindi yo ri ni wiki ya mbere ni wiki thiku ithatu ni ciathira wiki ni yathira na ni urenda njukage haha thaa 4 kana thaa 3 ndurenda thinda renja ni ruo ni igutha inene ri Arafu ri tutuaga atiriri ati mundu tararaga njari ni mwihokeku muno. Eho ni thimo mundu tararaga njari atigakorwo Na mundu wa gwenda guthie nja arikagia maundu mothe nginya muthenya kiroko tene. Thikiririe ngwire undu umwe. No mundu to nginya acererwo. Kana ararenja. Yes. Mundu mugi. No akinye kwa tene. Mundu mugi. Nigwe Kehuragiria na kayo. Ati ndeka icio akwira athie wira athiaga ithaa mbere. Alafu ona hari undu ungi ndonire. Ona hindi yo gitonya wira. Hari undu ungi ndonire mbuzi. Ogemenyera kuchochea muthuri ati ona ni njui ubite ngania ona ni njui ni uthia kwa ngania ona ni wekaga atia ino muthuri aenda apaga guthie kou nigetha ni kwira ure uthiaga ku ndakwira amekaga sure ni athie ku watura wiraga muthuri ati ona wi mumaraya uhura umaraya ndakwira ekwenda kuhura ndikiona guthia atiri ndiraguta mumaraya niki tondu ndi mumaraya ni mumaraya mwenzako aretha kana ndiraguta mumaraya tondu ni no guo ndiragwiciriria tondu ni njikaga na mwicire ndakuiyo ai mwicire ta ore ngi mwici na mariko muga atiriri tumai twa wici twicama ona tukinyirwo hitho-ini na ihenya ndio niguo maugaga no anyita na ohoro ule wa gwiraga atiriri tarutho ici igiwa gohiki no ndiri serious ningerekana tondu I know it's an example waje kugatiriri yani ajie responsibility mode ndehita doiga umenye ni ndiri wanyu tutiri anyu no mwe nawe tutiri rurira ona nduge ni kugeria andu acio mageragia mariri waikara na kimundu nyumba ti kianyu mutiri rurira no yo kiro tuko gicirie gigucina na mai na mwitoro baindewe na nikio iguaga ni wega kuingiragia Ngai maundu-ini mangi na nikio onaga ni wega mundu uria wina family taru ciana icio ciaku wina cio na to nginya muthuri ni wega kumeraga atiriri tuombeni mugikoma kahoya na nikio muthuri mugi niwe muthuri wothe mugi na uyu horo wa Ngai aba kuhujia gwake ni priest wa gwake niguo tugithi gukoma tucokerie Ngai ngatho agakihoya maundu aramenya mutumia ni araigua ni mwathani ni watutindia ni watumenyerera ni twaria twahuna na riu twathie toro na tondu mwathani
twathi o uguo na turi andu roho ria muru ukaga ukera mundu ukira riu okira oya kahiu muthece kaini ni twaregana naguo roho ria wira mundu thiuhagire mai ke matheruke kia ngorote ni twaregana naguo maro macio mothe ukaregana namo ona ngoro haha no turakihoya tukimekaga bana no ni kururia ungihoya na roho ucio ukorwo ndungiuka he muthurie uthuri ucio anjiriria atiri niki giatuma ndirikane uguo ati mutumia wake atigire ahingurira kameko na agithii no riu eri munyakora naguo ni atiriri ni ure mundurume na ni okiraga na ahurukite hau uriri ringi ni bathi akarega singo ndari toro no ni urakirorera mundu waku ndakwira tiga onire andu marehanaga iguru uyu gutiga kwira guku korwo ari toro ni agiokirire hihi ni mundu wa thigara na akie kiria no anyita maundu mangiheka undu jeni waria kega muno kuhetania na mundu ri tondu andu mahitania na guku farari kaba gukira uthie wehere yes yo arafu ona ndanotire ungikorwo wi murakaru ri urakari uyu mundu igua ni ndarakara riu no ngerengero ri ume uthie uguo na farari the moment uracoka ukoragwo wi ukulete down no ugakorwo wi sawa ona ngoro ndugucoka utani murakaru ri ni ugucoka huthahuthirwo ni marakara maria uma namo ona no mo friends mutihitanagia na mundu ukarakara ndikamariria ndigeka ucokaga within a month mundu ucio muikaraga nake thi mugatheka tondu bitterness ire ni yakumire no kono wa react hindi yo ndu tangiekire ndu tangiugire riu ni he mundu twarehanite nake iguru piu na ngagwa na ndikamwariria nangi ni na mwaka mugima ita ndamwariria na ni murata waku no hindi twarutwire twarugia mwaka ri hau ndathire muthenya wa mbere ri mundu wa mbere ndacemanirie nake niwe no tondu ndatute na ngoro yakwa atiri mundu ucio muthino ngo make sure ndamugethia ndikwenda gutwarithia mwaka ungi ndi murakaru ino ndathire kumunengera guoko koguo ambire kundora akimaka akimaka ona muthe uri ndari amenya uria gwathire kuya gitweka ati ni ari mugeithagia aro ni ukoraga ringi andu mahitania na muka ukora ni ya thimu ya mundu amiringithia thi na gakorwo ene marakara maingi piu na kaigwa nginyita mundu no ndimutinangie no nake roho Ngai akaharuka mundu uki agithi kugirania kamura atigana Kegwera scenario kari kegwera scenario kari fio haya mundu wetagwo Ibwezira agakoma thibitari na guku no amjikana hindi ya covid wari hau ta mama ndakwira amuneagire irio thigingi-ini riu ni ndamanizaga gurufu na andu ni oru muno tondu mogaga ni kakara na tondu ni ndina muone murwaru ni kunjira ri ngimenya no nginya thingamwo ukamuone kadera ndari taga maithe ni karaga mlolongo ko na thibitari ari uguo niki kadradati saga baithini tambe sigo iria wenda imeke jaki ni ongea hiyo story yaikaraga murorongo kadradati saga baithini yaikaraga mirorongo aria kadradati yaikaraga murorongo aya na ugithie kitengera ari kuria uria akomete thibitari etagwa Ganjo Saitoti nidikani private hospital koguo ni na nego request kada atiriri umai udware arutaga wira utuko wa ndagitari ni sawa koguo roshini akija tonde munogu munori we ugikinya haha uje ari na bata security ya muci Deure ninge muhuri kithainyaini ngimuhira ni kuma ndiroi akira moria ndiraigua ri ndingihota gukira ngi understand mundu cio ni muno koguo ndathire hitukite aya ngikinya thibitari nona tondu ni mundu wa industry ri na gutiari na atianga ona gutathita nginya thaa 7 ri gutiari mathaa tondu andu cio mari kundu mahingiirwo kundu kwina mameshi wayo guo mbuzi aroi koguo ndathi ya corona ni koguo ndathi ya kuma ugoka story ikajia na akiakajia karugano no menye uyu uga gutondoira ri kadeo ri athi akoria story icio akinya gatagati mukamba mwe kaida gakorore tondu ukorwa ndaikaina kai morozo ni guthia thiaga ibu arafu ri niki gitumaga ibu akwa hana uguo githi ndathire nginya niki ariganirwo nigithie no mwige uguo no ona ka message nginya gititumagi riu ni riu kiendaga make
Rukia aboti to betu rikia we. Nikia komunikasi. No turadi. Niwe rĩu topic ini. Enda kumakia u. Aikoro eri jamathi na matia. Kwe koguo nginya tugathi na kwa mutumia wakwĩrĩirwo ate nĩ aringwo nĩ tha mũno mutumia ũcio nĩ mũrata wake. Akajitika akaruta guku thaitha tucio tugathi nginya na kundu nginya tumbatagiria nginya ndimuragie guku twe safe urugani riu ni ndugo yakwa na iburi ndugo yakwa na iburi ati riu ni ati ndi mundu wako makaga imagine ndakwira atiriri umenye ibu anakuwa nginya mugate ugo mena Tony MC mugate mugate otuko atiane to icio Riria editigokia abore kene gwe Ranyita kadari niguo ngumwirite tuthii kuguo ndiri na kundu ndathi ni ona kitengela ndio yona ndiguce ni ndakatirwo ni mundu akitengela ito ni andu ngi ya rumiogi ndathi ri ure maikara kwa turi na kenga twathie kuma ri mundu ngi agoka tukanjia sto ndauma hau kindu kenda kugue uri hani arakarire na ni akujete ndimuhitukire ni arakarire na ndiname tunamenya tondu nake ni ararizon ta mundu thibitari onanagwo kuma thasi mugwanja hihi nginya 8 uthire thaa 4 riu ni thaa 9 ni thaa 10 ori ndaingira ngari ri ici ngari cia gweterera andu maingire ri kwi mundu raingira ndaikaria makiria ndaika 30 njithaire ngari ihuri ya guthi town nigetha nyumire mlolongo kada yako no ihurire thimu fanya hivi wewe kuja tu kama umepita nyirithia kama kimoja ni nini mbaya yani ulienda hosi ama ulienda zako afu ngoma ni moru arahura thimu na ndimeigue koguo haria ndoera ri gacika ni times 10 ni mauri kwa zako hari undu ureka wa kiria uragire ni na ni ri ngimira itoki ndathi orire ngari yathie gukinya mrorongo ngirigo ndathie ku na kabandhiete nyingire tuthi tusolve issue yo tondu ni handu ha kuhitana mbere tondu thimu-ini ni gukuhitana gukira mbere ndakinya ri nguciari na ngoma 400 ndari rurenda kuigua ndari ndu arenda ona atia kwira githia asa hati hau tutiakinyite hau ru ndenda tutwarie ndageri kumutaririo uruikara na mundu na ndeto icio rucia thukira hau ari na rwate orire wauga atirite gutiakinyite hau hari na ni ho muri Wadakuga atiriri mundu cio twambicanire tukibicana undu itoe arakarire akinjinura kiundu kiuru tabaka kindu kira ndonire hakuhi no kuburi ari metha-ini ngiuraga TV ujire ndamiuria ki no ujire andu agitengera no mandate mundu toyo athomana riri tugoguo riu tugoguo no turaje horo wa mahasira andu ne guti undu mateka bara nginya kuragana niguo reke okay ni gukuheana ndeto kanini baithe tondu niwe wetwarire wende ndakwira atiriri mundu ucio nari andu aria marakaraga fiu andorire akindora riu ni ndamenyire nie ni ndathikwo okiria kihinga murango na tucui tuothe tutatu nderire ngoro yakwa mwathani ni undu tu wa ciana ciakwa ndukareke ngue nona ndakwira atiriri andorire akindora akioya mai agikira ngirathi-ini akinyua akiigirira ahiga na kufigeria kumira ahingurira kijadara ahingurira ndahurire mari wa nyina ngemera toka tondu guku tikwe aikara withini agiokaruo kaniguo twacirire yani ndira imagine mundu ule uma murakaru fiu na nie nderakarithia araririe mari wa nyina kundika ni thoni iguire ni ahitia kana thina wokire ha ni ndiuwi aririe mundu very cool ndiuri ndacokire kwirira mari wa nyina njuragia ndeko guo niki nginya ngawici atiriri can we reverse that thing Can we reverse that thing? Riu tukwaragia horo wa reversible. Acha ndirarega we uka ikoguo i ukagura TV. Ando kuinga. Twakigurite nake TV kaina thina. TV wathia o magata uni ugathi muno roko kuona TV. Marakara ni mutino. Muru muno. It's good because nona kuma that day ona tukihitania nawe karamu gaku ndingihutia. Nona kaka rutiga kindu taki. No it is. Kulirera Can't touch. Yeah, your pen. Ate. Hari mutumia twari nake Kinyatai. Nigomete Kenyatta na kana gaka gakwa ge kanini. Mieri 3. Mutumia ucio ri ari na kana kahite.
riu ni ndendire kwenjira menye atiriri in fact ni ndathi Kenyatta ndahanire ta muciari wa rwaru kuu ni ndendire kumenya atiriri mutumia uyu kana gake nikigekire ndaragerio ni andu tondu ari muikamba na riu aya twina aingire ni Hagikuyu koguo ni mararigwo atiriri muikamba afonekaga hana ta mundu sorry to say ahana ta mundu hugwite mutumia ucio ndendire kumenya atiriri niki mwana wake ekire koguo ni ndambire ngituika murata wake tondu ndaragia na mundu wothe riu ngimuria what happened akinjira uria mahingicania na muthuri wake agiciria oe ati ni igwa mundu angitirirwo mai mahiu guturi ngai ndangiukira it's an idea ndangiukira riu mutumia ucio atherukirie mai unfortunately handu ha guitiria muthuri wake guturi aitiririe mwana mambire gukinyira mwana mbere riu ni undu wa kumaka kuga ati ni mwana ni aitikirwo ri agithi kumeheria ri makiitikira mwana biu so hau niho thina wokire riu mutumia uyu agikora ki erifitari riu ajiraga atiriri ni tigane marakara ri ndingiri guku riu ri ni akihurire marakara thimu riu kana kari kahiuru in fact ona gati tondu ndekire atiriri nigetha kurehe atumia aya hamwe na tuko tugishia mathina matondu mundu ari na mathina different ri ndathondekire fellowship yambagiriria thaa imwe igathira thaa igiri nginya nurses ni mamenyete thaa imwe nginya thaa igiri rumu ira ya ciana ni gukoragwo na fellowship ya atumia ngimera no muhaka tuhoere ciana citu twihoere ithwe enyewe tondu gukorwo wi guku ri hari na gitumi tukithondeka nginya group ya WhatsApp iria nginya thaa ici ni tu operate kumenya na ntirire kujuria ni ahari kana ni kahore riu mutumia ucio ri ni ndacokire ngimuhurira thimu after tweke ndagitari ariki ngimuhurira thimu after na tugikiaragia gicoka ngimuria how is my daughter akinjira unfortunately she didn't survive utajira maundu macio mothe marehwo ni bara marehwo ni ona ti bara marehwo ni marakara Oigwo riu marakara ni mutino koni arakarite umia thiri agiturana mwana ona ngiacokire ngirero atiriri ko kufurio ni ahitirie gukorwo erike mundu ogere manyani mwana thikiriria kwa ni ya mwana ri no we ni rarakara kwa kufuri atina thina nikire kana ndaheana we ni rarakara kwa kufuri ukagoda koi abathikiririe we ni rarakara kwa kufuri ukagotha TV ene no ni ndarakara gugutheruhi ni urauga atiriri bara nditeithagia ati bara ni irimu ndakora thiuka guthe yako we karibu by the way guti kindu kiuruta wedo mwana waku ndari akurakaria kana ageka kaundu kamuhura na uma na right ya kumuhura nigetha mu discipline no ni coka ukona ta wa muhura uru nginya ukariko enda muhura niki no nginya ukariko kanyuma na stress iki ndoka kweyonereria he mwana uyu kuri indo ithathatu itathakagwo nacio wanyita indo ici ithathatu nicio itumaga mundu oragwo kana oragirwo hake na ndatunyu andu makoranagia Ngai aroragirwo ndana tunyu indo ciothe ciana cio kindu kia mbere Ngai uria wombire thi na iguru ucio ndathakagwo nake na ni kuri mundu utendaga kuigua Ngai yake igicambio na njira o yothe Ngai no utuma guture muoyo na no ukue Ngai yes number 2 he kindu kingi gitagathakagwo nakio ndukanathake na muciari o wothe warika na nyukwa kana baba wanyu ni baba witu ure ndathaka na baba wanyu tadu kwa jaru umenye guthaka nawe ndathaka na muciari tondu riu we baba ni rita thoguo ngura ni mundu riu tungituma ndugu ri ni maituguo ni rathikiri onyiko mugure eto oke ha ni ranyita no onyiko ri no takehinde ko kira kinini kwanja haya muciari ndukanathake na muciari o wothe ona uria wi waku guciarite number 3 ndukanathake na mutimia wene mutimia hihi ndio icio ni ithambio ni hakwo maguta agake ciene cia mutimia wene takura no rwimbo nwanyita wa keri muthuri ekiondu ni watumia ingi how to save yes the real man is for the community of wife community based women giakana ndukanathake na mwana wene
Ikora ndo moyaga mwana wene ukaigwa mundu ni akunyururirie mwana wene broti ndenda kuona ciana ciene kuri roya mwana wene akaripu utakufa ni ugukua. Namba 5 ni ndukana thake na dini yene. Dini yene no itume uthie tenda haraka sana. Iyo ni dini niguo ni denomination Nĩ dini. Namba 6 nĩ mbia ciene. Nĩ habati ukirwo 7 ndukana thake na wendo wene. Aca wendo wene wĩ haha. Wendo gatari gwena wendo wĩ haha. Mutumia wene. Ti wendo ucio. Horera. Guthakanira mundu ukimuhenagia uri mwendete. Wendo nĩ kugwethera wendo haha kĩgerio. Na no ũgũthakwo naguo. Mbia ciene mundu angigakorwo na thirĩ waku kana wĩna thirĩ wene tiga kwĩhitha. Tia hĩndĩ akũhũrĩra thimũ oyaga. Ũndũ karekagia geraga hau. Akarigo rĩu kĩrimũ rĩ ani mane kĩaharia tondũ nĩ kĩngĩnete. No wamuona nĩ ũrire wahũrĩrwo thimũ niĩ ndĩrakũrĩa na manangai. Niĩ wa mbere nĩ thũire thirĩ biũ no ndingĩhitha ona kũngĩthiĩ atĩa twahanana kana njage gũkuoera thimũ niĩ. Na niĩ kana hani atumia arĩa mũndũ akombaga nduka waga mbia kana waga kũrĩha rĩ wathamĩra nduka ĩngĩ. Ũcio nĩ ũguo nĩ ũru wewe. Kana wona mbia ũkamenya atĩrĩ ndigũthiĩ kũgũra nduka ĩyo tondũ ndĩna thirĩ. Thiaga oho. Wewe mũrahuhũ. Nona ni nginya broti ĩrĩa ndaingĩra gũthiĩ gũikara nyendaga kwaria na landlord. Kana kwĩna agent nyendaga kwaria na landlord. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndũkanagũthagũthĩre mũrango niĩ. Nĩ ndĩ mũthuri. Waigua nĩ njũĩ nyũmba ĩno no nginya ĩrĩhwo. Tiko njikaga thoni haha. Ndia mbere ya ciana. Nĩ cimenyire nĩ igimarire. Shirikago ndio amesota raundi. Na vile natokanga kwa nyumba mapema. Natokanga ngwaze. Saa 10 jo. Anakuja usiku ameng'orio mbaya sana. Ama kwa hivyo anatokanga mapema na kurudi usiku ndio asipatwe hapa. Ungesaba u. Indo ici citiera uthako nacio. Uguo maundu macio rona tukiaria ri maundu mega muno. Niguo. Na hau horo wa wendo wene ri wendo wene uthakagwo na riri mundu gwitwo Jane. Hindi ĩrĩa wewe mutumia wakwa hindi gukwiraga uhoro wa bara ya mwiri ni ndenda gukuhura bara ya mwiri no ni uranjira ni urario ni mutwe. Respect me njeke atia uru ni guthaka na wendo wene tamwana kiroro kita arugire anyongete 19 years. For 19 years. I love that man. You love that man. I love that man so much. Why? He is talking the truth. So many people are hypocrites. Arafu kuruma rurimi na gutiri mundu gucumukana ya riria mathungu hau. Aturaga atiri. To tiga una toinu. Aturaga atiri nyamu ĩ haha chano ini anake ngiigaga. Ati haria manyongagira me cukuru ri. Haria manyongagira. Ati handu hau korwo mbegu icio ni ciaciarirwo ri ni Afrika ngima. Andu maitĩtwo hau ni Afrika ngima. I can imagine. Ona hari ngĩndekĩte interview bado kwaje ũcio arĩ mũkũri nĩ mwanake mũnini mũno. Ndamũragia rĩu ũgambaga atĩa. Ciakinya nĩ ciagĩũka. Kana ũkinyangaga kĩ. Nĩ ndona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna mathĩna maingĩ. Mũndũ no nginya gambe. Ena mathĩna maingĩ gũkĩra Basingo batha. Ira ya story. Kama ile turatoyaga rĩrĩ mũratha witũ tũmũĩ. Ũrĩa me kujirani kwa ri kwi mwanake asa uyu arume wikuaga ni mohwo mathi makomagwo nao na thutha ruko gakiuga gatingikoma na thutha na gatingikomana nao na thu no riu ri angieta kwi kunyonga ndekwe korona waganu ha kanuni gaku mundu ugaga atiriri ndeke ngubundithie kwaria ndeko angieta kurikia ona kurikia bado ungenda kugwa no wanogoka nĩ undu ungiario andu mone atiriri wina ndafu hata kwinogora riu bona kio cio ri angirire kunogoka ri tondu ndethie mundu na thutha na ndethio na thutha amarihaga riu mathia mwiroreire ati riu ndio o makirikia nake ucugiriti waga nĩ mũru mũno ngai ngire arume marekanie eka ndege ahuthirirwo na thutha naenda kumenya uhoro ucio urie njenga ciringi ya ngai
Kuna ndo boy gastori kau. Riu tondu ya huthiru na njene ya muhuthiru no njana yarira hinya muno. Na ni njana ikiriti ikiro cia gukorwo ina icoka njari. Kare yoka muthenya ungi eikarago. Ekiuria tiriri gathuri kangi getagwo gatungu. Niki Jeremia. Niki ono. Handu hau ni hayu muno. Jaga ciringi akimuria Jeremia niki. Handu hau ni hayu. Muthuri uyu wetagwo gatungu ni wonire mwanake uyu hari ageririo ni mundu muno geikaro kina. Itura-ini rina. Nä å rathikä rä ria maå ndå macio no marä a marekĩka å rä wa notici å gä coma nyamarä nä nyihaga yagithiä mwaki-inä nä ndå wa kuma maä aca nä mwaki koguo nä gå ndärenda kuga tondå njäragwo ndä mwaganu ona hakä rä mwanake warä pä irwo Mombatha arä pirwo nä arå me ndiå kana nä arå me 5 akiuma na nja ni tutuä ke serious kidogo arä pore agä thå kio akä rä pwo må no na agä thå kio må no na njira nene riu ri ni ukiria ni uma mukwa he mukwa umaga atiri mukwa ni gwo guka wi muhuko okire wi muhuko okire wi muhuko na wikite muhuko ino waje kayero yumira kanekie ni jini ni pai riu okire athiete gicagi riu akinya gicagi ni nyina ni aiguire kiaha muno aikimate ukimaka murio uyu ri ucokagio na gici na gucinga gucira ni sensaga muno mwaki ni kurororira mo kindu githe gikiuragira mwaki ugicoka dunie mwana kicoka this is very serious dukoneta ni theru niguo andu mahuragirwo thimu kahururwo thimu wewe mwanake ukerwo kahahe kawira kauma ndura insist ni kariku na kana weshu ari wanyita guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ungiona muthuri no uhike ndingiaga kuhika no serious no uciare ringi of course kwanja njua ni ciana kwanja tuiritu ona ti toginya tuiritu o mwana ni mwana ni ingihitia njuga atiriri nikaba kwaria ma kai wetheire njuga aza njuga atiriri no ingikora ndikara gwakwa na ngoro ndina kindu kirandehera income na nikio wona ngiruta wira na kio uguo mani ingikora ndikara gwakwa na ndina kindu kirandehera income ingiciara tuthire mwiri riu tondu tuturaciara ri tutire na income na ndura no ikaragwo riu kuri ona ukunderu nginya amikarire riu ukona atiriri no nginya break tondu riu ndagiciara nyingi na nyumba ni 1 bedroom ni njeragira mundu riri muthuri na ni nyendaga riri ni kuri ndu monaga athuri aria mena wathe ta matatari andu ta matari kiene na no uheo gathuri haha gatai na ritho riega rira nyoi gatongu ta hiti ni juga ni as far as ndina meriri twaturania uri yake megukobe matatu tithitheru atokuona haraya na no wone gathuri gakuru ta kena miaka 80 kana 9 kau gatiroka ati indo ci moko murime kau karoka muikanie na komieri iri itha gakue utigirwo ki indo tia gwitua ati uria muriega mundu gwitwo ukui ni tha no ningi kuhoera atiriri tondu mundu ni ari ihoya ria ngoro yake angikorwo biu no wende muthuri ri ni akuhe muthuri ri waku wena ndukae kugia muthuri o kahau umuragie uma ko wacererwo ugutigwo hau o uguo uikarite winukagio nyoti na nduone githima agoro muthuri ni arenda conjugal right mwiri atiriri usini thaa mugwanja na hwaini ukamwiraga ona niwe mucere muthuri wakwa niguo nuranyita autiaga I'm telling you ukamwikagira catwalk mwe bedroom uguo kahoro uguo agoro libido ithi wa mwikira catwalk akaigua nicio atiriri ni itarona wega kathuri kau gagacanjamuka tondu Ngai no akuhe muthuri uyu waku no menye muthuri tha icio ngiona muthuri ugukuhikia na ciana ciaku muthuri na miaka iyo ndari kindu kingi arenda o thayo amen Ngai ritwa ria ithe na ria amenyeite foini na ria roho mutheru Ngai arokuhe muthuri amen we ungiona muthuri no uhike no hike uhikio no ndige yo toka nyimbo cia ngiredia ini ndauga nyimbo ciao muthuri wake ukiaga kwendia ndiki no ndoigua riu next uriko
gutiri maundu mahirikaga ndui kwihinde wari secretary wa muthuri uyu akigwa o wahurio nini ndacokire gukura na ihu takagwira buzi be murongi nona muthuri uyu tukamwioke muno twatindaga hau kati agirwo ni karibu kila mundu taweciria ati niturakura guoya ati tondu ndimwaugorire buzi etekera ndakora ni mwaurungurire ni tata kwanira mitambo-ini buzi ri hahitukire muhiki mukurino sorry ni kuga ni mukurino tondu akire mundu ena ndari na riri mwega ino ikijira ati nona muhiki ucio ari muthaka gukira Muramiriga igacongi hau takwira yanjirie tiriri no ugasuya ikuti mwana waku ukamwekaga achukua mama nyonya ero ni ndonire na ihu ikiuga no wega si ni sawa tu ni sawa no igwa riwe no tajogi sama ina kihikitanie thaa ici at 30 something nduri mwana nduri atia ungigua tingiendana ni uru ni gukuhoera muthuri mwega njini onawe na muaheo athuri mutige kumagia kana kumaheaga stress no menya muthuri ndanakwenda ati ni tondu wa mbia wina cio acha akwenda ni tondu wa kiri ukuite ke huthira ngwiji iyo no thikiriria tia kwenda kuigira muthuri waku mawatho ma mwiri uyu agikorwo vino ramenya nduri njire ngiugeraga kana uhuthiraga ya gwika maundu mau na nuona muthuri tia kumuigira mawatho muhe thayo muthuri ndangimona ku njini wa miaka 60 oke eigirire we ati ugi ati ndirendaga wendo wa maha arenda thayo na ni ngwiraga muno mwiroreri aikia urona haha ni ndimoe nginya magithie nginya magithie uguo ni ndimoe magithie ni ahikiega muno na thaka na ahikime na ichoka na riri mataikorwo mena thina wa mento ndutarauga ni twithukumagira twikio wa mbere ni njui mwikio uyu akiroka rori-ini ngoragwo iciri bagire ni wendagia nginya nguo cia thini cia rume ciothe to cia thini ciothe tiguo uguo Ngai witũ mũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkaga no wega ku encourage atumia kana airĩtu arĩa marika manyu mena ciana ithatũ igĩrĩ na mũndũ na mũthuri no na kawĩra araruta kawĩra kau taraba kuma nyũmba kahoyagĩre kĩra Ngai rathima wĩra ũyũ rathima wĩra wa moko makwa ndaumagara njĩka wega ndũkareke hũthĩke kĩmwĩrĩ atĩ nĩgetha ciana ciakwa irie no nyende ũhe mũthuri tondũ ningĩ ũmenye mũndũ ũrarĩa irio cia mwaki unywe choro wa hajeri urie nduma urie thamaki ya hake hatari mundu hakini maundu mauti mari adatiri mundu ate ugo ndaigua ate ne nguthie no okay ndio munishikana ona nginya inyeto rasi niguo kutine ka dono sawa yake ito 711 13 wewe ugire ate nduma unywe coro urie gikwa urie thamaki ya hakeni coke uyo undu ukoragwo meciri urie mianga okay urawiciria wiki atia you don't have even a partner what for onani uri drafa meciri na demono kudigika maundu maria mekagwo ni andu ngienda kurura 07 11 13 58 93 hiyo ni namba ya jini wajora jini ni afangaga events jini ni athondekaga bana iria ciothe wonaga bururi-ini wa Kenya ama graphic designer ni graphic designer ona no ende gwikirwo billboard gutiramakania wiko uhuragirwo jini jini ni athondekaga magongona jini ni atinagia keki magongona-ini yes mohiki maria manene itagwo atia nyamu iyo deko mucitaga deko yes jini ni arutaga mawira mau ndugikoro no hiki naenda hema ite kila kitu we manage all the events na jini athondekaga mohiki o akiendaga kuhika uguo maundu macio no magatwaranaga ungienda mutumia uyu ti muru ni gitumia kiega tu ni itarabanga magongona nyendagia nguo cia rume na no gitumia kiega kijovio kiega githeru kina ciana igiri na ni kigeragia ni gicireraga uguo wi hau wi muthuri ni njua kaingi muno tia uikaraga nyumba wi wiki ni ukuhera hau utakufa nani utafanya tabia mbaya sana kwa nyumba utia tuika mundu mwaganu wi wiki
peke yako uragana wi wiki ni kinyumba poli irama na ni jua kaingi muno muthuri mutumia toyo haha na ciana igiri tu ona ngo ndoko na muciari ingi ndari na thina wenda muciari ingi ndari na thina wacha kufanya tabia mbaya kwa nyumba peke yako. Stop masturbating. Wachana mafuta ya kujipaka. Ukukwa nokaga muoyo. Oh yes. No tesi nani. Sabuni ushidi wachana nayo. Na mafuta ile ya nini? Metagwo ki? Rocho. Arimis. Wewe ni kuiha. O mutumia mwega tu wina mahemeri. Kiki kirerutira wira kendagia muthanga na mahiga. Unaikorora raka nyumba ya gorofa 10 kuma foundation. Ne guitira matiri icio ciothe. Na ni muthuri agite ndarenda mwanake. Arenda nyama tiari. Ndarenda ati anga rekehie tweterere. Arenda gathuri tu. Ari komagira githuri-ini giako. Kaigua agitheca theco ni tucuri twa githuri. Etiguo. Kari kire thiguku. Namba yaku ya thimu koi? Namba yako ya thimu ni 0716 682 402. Iyo ni namba yako hii. Mugira atia? Na hindiria mbuzi itarendia mahiga macio na mithanga. Ni njikaga live bands. I know that. Kuria kwina uhiki, kuria jeni afagite uhiki. Kuria kwina magongona mothoni, magongona ma parento. Nigoragwo ngithi kuna live band yakwa. Angamenya. Tugacanza murado, tukagoca mwathani, tukaguthondekera igongona ria kurikagirira. Yes. Ni atia mugira atumia ria maragira na mathina ta maria maragerera single mothers. Just 1 second. 1 second urigi mera ri. Ni hari na muturire ungi tiga wa guthinika. Na ni hari na muturire ungi tigo cio wa kwimena. Na mundu ndagaikare hau dustin iyo. Tugaga atiriri. Muthigarie bara-ini ri angigurario ndaikaraga hau. Okiraga kerifarifa aria me hau makamuhe first aid. Na kono ahote akihe first aid agathi na mbere na bara. Yes. Kogu utigane ndugatige na bara ya twana twaku kurera na muturire waku na kwiyenda. We ukira werifarife wenywe mai hura weru. Yes. Na wende twana twaku hatiri undu ungi. By the way wenda twana twaku nginya Ngai ni ukuhe mbeca cia guturira wega no watumena nginya Ngai ekurigwa ikondo ngenda ciana ciaku ri we na mwana wakwa ari ngukwenda niki ona kanage ona no ndu ndage kuima ati ucimene no anyita na rafu ri ona mukabinda turariumiriro ni wateirwo kana ni wateanire kana ni mwatiganire ndungitoro hau gaga ni ndateirwo uriragira hau aca no muhaka umenye atiriri ni hari no turo ngi mwegega mbere yaku na no muhaka ni warora ukona we role model wa ciana ciaku tondu mutumia ni ukoragwo role model ya ciana ciake hindi ria cirakura muthuri akoragwo role model ya mutumia no tondu riu ni akiherera riu ni ukamenya we ni we mutumia ukaharuka iratu cia muthuri no kaharuka iratu ciaku ta mutumia nigetha rugamira ciana ciaku nigetha ucirere tondu ni irakubatara tondu ngiigirira kieha we igirire maithori ni ugukua citige na wacitiga ugutiga ikinyaririka uguo ni wega wikire hinya na wiyumiririe no rute wira na moko maku ni tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu arathimaga magariro na ihundukiro ritu ugicoka ukira ugikinya gwaku ugakora twana tuku tugwetereire tugagucuhirira tugakwaura kiria woka natuo tugaikara tukiri uguo kuyeri horo wa mukabiri ona he hangitugaga atiriri mukabiri tigire ngundu citagwo ngundu ona cienoru tugaikara he mundu toni aragutiriti uru nigetha uri na nyuo no nyuo ati tondu ndiramenya uguthie ku ona ithu tugiteo ri tutiari na kuria tuguthie in fact na within a second ri ni ndatigirwo ni muthuri wakwa ngikoma thibitari Kenyatta akiendia indo ciothe ndi Kenyatta ndeuragie atiriri ni ndaheo rutha ndathie ku no thiini wa maundu macio mothe ri Ngai no aheire njira ya riumiriro no ria ndari hindi yo ri tiguo ndi thaici no aria twana tu twari hindi yo ri tiho turi thaici
Ngai muhire njira riumiriro ni riri he tutirisha na tumirango tubatie kuhinga ona tugicudagiriria he mirango tubatie kuhinga ona tugicudagiriria dirisha-ini tukona uria gwikwega mundu ucio ni akwendete ni agwikira maundu maria mangi mothe no he thayo atarakuhe kana ndarakuhe thayo na bara na ki aiko kihiko-ini kiu kana wendo-ini ucio rona ti nduragutwara wega kuringana na we uria ungienda ri funga hiyo mlango arafu thina Jeni thina ti kugwa ta gutura hau gatiriri ni ndagwire thiikanira muhoere mwathi wira muthi muhoere na mukiririkane ni ndagwire asa ona ngitwendire ukauga korwo ci ni thate no dute wira nacio ciakinya thate ukauga nona riu ci thate ri angaki wambagia ginya na magana wambagiriria ginya na magana tiga riu ciringi ngiri cio wambagia ginya na magana na Ngai akarathima wira wako Singomatha wiyende. Singomatha wiyende. Yes. Ngai to murathime. Amen. Na mwike maundu mega na muhingirie uria mwiririirie. Tondu etagwo Ngai. Amen. Ngai wa atumia ndigwa single mothers ciana cia ngoriai atumia aria magia ciana na matagiaga. Yes. Othe ni Ngai ta mugunda wa Mwene. Niguo. Ngai witu aro marathime. Amen. 0723023684 ni namba ya mitambo ya Kiega. Na Ngai witu marathime. Amen. Asante. Thank you.